Nĩ twamũgeithia mũrĩega arata aitũ. Ithuĩ tũrĩega mũno makĩria na tũrĩ okuoro wega na nĩ tuoka haha rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere nene ngũnyite ũgeni platform-inĩ ĩno itũ, Simon K Official YouTube channel. Karibu sana na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrehanĩte na ithuĩ, na nĩ njugaga Ngai agakũrathima mũno wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga. Ngai akũrathimage. Ũkiumagara na ũgĩcoka ndũkanage. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha na ndĩna athuri aya mũrona twĩ nao haha ũguo, courtesy of Tayari Lands and Housing, na nĩ tũkoretwo tũrehanĩte thabarĩ njega kuma o kahinda we hakuhĩ ka mĩaka ĩrĩ ũguo, na ngakena mũno nĩ kuona tondũ ũngĩona andũ matwaranĩte thabarĩ ta kau rĩ, handũ hau ti horu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka mwena wa Matu, nĩ tũrarĩ na nyuki na nyingĩ nĩ twagĩcoka mwena ũyũ, na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa kũndũ kũrĩa tũrĩ tondũ ndĩna ataaramu wendia wa mĩgũnda me haha. Ũguo niĩ no gũkũnyita ũgeni na ngwĩre wĩ karibu sana na ũgĩikare hau ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, ona ndũkambe gũthama handũ hangĩ atĩ uge weterere ũrĩũka gũkũ video ĩno ĩgĩthira, tondũ ta rĩu broti iria twĩnacio haha na nĩguo ndĩrona he handũ hega mũno. Ta rĩu warora thutha wakwa nĩ ũrona gũkũ no mĩembe handĩtwo, nĩ kũndũ kwega na broti citi nyingĩ mũno, kaba ngwĩre ũguo tũkĩambĩrĩria video ĩno. Ũguo wĩikare hau nĩgetha tũgeithio nĩ Kamori na director macoke matũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩ karibu sana. Na ngwĩciria Kamori nĩ akwamba gũtũgeithia tondũ nĩwe twambagĩrĩra. Ĩni rĩu mwĩroreri wakwa, na niĩ nĩ niĩ Kamori nĩguo Simon K nyambe ngeithia andũ aya. Andũ aya ta ũrĩa tugaga nĩ matuĩkire family itũ. Very true. Niĩ wa mbere nĩ kũmageithia na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũrĩa tũtwaranĩte nao, tondũ Simon rĩu nĩ tũninĩte mĩaka ĩrĩ. Very true. Na tũgakenera Ngai atĩ nĩ tũhotaga kũhingia kĩĩranĩro gitũ, twenderia mũndũ kĩeya, twamũrehe site agakenio nĩ site, na tũiga taitũ yake harĩa ĩkaimĩra, tũkamũhe taitũ harĩa twamwĩrĩire. Ndĩkĩmere ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno ta ũrĩa director witũ egũtũtarĩria, na ndĩmere maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ moĩ project iria tũhũrĩte hau before, taitũ ciothe rĩu nĩ ciumĩte. Taitũ iria rĩu tũraruta nĩ cia kũrĩa gwĩtagwo Endana. Koguo wiki ithatũ igĩũka taitũ icio nĩ ndĩramenya nĩ cigũkorwo ciĩ ready. Twaruta no gũkĩmetĩra na Simon arĩa tũtũmagĩra nao nĩ tũtũmĩire andũ aingĩ mũno rĩu. Nĩguo koguo wĩ hau na wĩ US, mũndũ wa diaspora wenda gũtũmĩrwo taitũ no address yake egũtũhe, tũmatũmĩre taitũ. Ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ Matu mwena wa Kithioko. Ndikwenda kwamba gũtahia no nĩ ũrakĩona twĩ haha taũni-inĩ ĩrĩa, no rĩu nyambe ngũcokerie mwaro nĩguo ũtũtwarithie hau hangĩ. Thank you so much. Na nĩ ndagĩkena mũno na nĩ mwatũcokia mwena wa Kithioko. Ndĩrakĩmenya nĩkĩ director aronire gũkũ. Ndiũkaga nĩ ũndũ tũu tũngĩ twagĩtharanirwo, na nĩ kũndũ kwega mũno. Nona tĩri ũyũ nĩguo nĩ red soil kana nĩ kare mũthera nĩ kare na nĩ kũndũ kũigananĩirie wega mũno. Na director karibu sana, ngwĩciria kũmageithia tũcoke tũingĩrĩte tũthiĩ rũtũtarĩrie tũrĩte nĩ kũ wega wakuo kĩũguo ĩtiguo. Karibu sana. Simon ndo aitũ ndĩrenda tũmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia hau o kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie tũthiĩte tũtwaranĩte nao o wega, na tũtikoretwo ina mathĩna tũngiuga atĩ challenges iratũcokia na thutha, no ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai na kũmwĩra nĩ wega, na makĩria andũ aya ũrĩa mathiĩte matũsupportete na tũkanyitanĩra, na harĩa mũndũ angĩkorwo aiguĩte hatamũtwarithĩtie wega, gũtirĩ mũndũ ũteraga Kamori, na haha Kamori ndinakenio nĩho, nake Kamori akamenya ũrĩa megũthondeka. No ona actually tũtikoretwo ino maũndũ atĩ tũngiuga
makoretwo mena thina niguo na tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa guo riu kundu guku Simon ni tukite niguo na ndakwirire ngikwira guku ndakwirire ni Kanani niguo na Kanani ino ngwiraga ri turi o area ria ngwiraga onoko twi mwena wa Githioko Kerigion giki giothe ni kimwe tondu bara ino athie nayo guo ri uthia ukaimira Katutu ino twaingira nayo ino iguthie kumira Katutu center ka okay ona ina haha mbere ti ati ni kundu kuraihu muno koguo ti kundu ati tungiuga ati ni tofauti na kuria tuthiaga no kuria riu tutaoyaga bara iria ya guthie na gucoka na Mombasa Road tuga continue na bara ya Garissa Road haha turi Simon ri otoria ngwiraga undu wa mbere twamba kuria atiriri ni kuma hakuma farafara kana ungikwa access yate ngakwira mugunda uyu ri ukomeire Kimeini ya kuma Garissa Road gigatutwara nginya Katutu tukanyitithania na bara ya guthie na Kibwezi na kuma farafara ya Garissa Road gukinya haha ni kilomita 1 ona ukiri muira to noyo twakigerera na bara iyo ni thaka neno na bara ino ni bara meini muno ethiete nyitithanitie kundu gwitagwo Nzarae toima Nzarae tukaingira kuria twitaga mwena wa Katutu na guku Simon ri ngakwira atiriri okone mai ri me haha bara kwi mai ma faifo haha o mari anduraga ngwiraga tumaitaga Makitu Asco kana Masongea kuma hau Simon ri thitima no amiona ni weria koguo ti ati ni undu ati ndiriuka ati gukwira undu ungi ati tofauti kana ng'ano ingi ati haha ni nyamureka ati ni nyamurona kuma hau Simon ri haha ndakwira ni kilomita 1 ri turaimira town iria ya Githioko na ndanamuhe uhoro wa rugano rwa town ya Githioko town ya Githioko wa mbere ngwiraga niyo town iria nene muno in terms ya serious we serious nyingi muno hau twaingirira ri ni thoko ya ng'ombe kana yukago Jumatatu ke either keri kana Jumatatu na gatatu thiari kana wega imwe buti thoko nene muno hau ya ng'ombe na ngikwira Simon kuma hau guthie Matu ni ndagika ciaku kindu 20-25 we Matu town ume hau ngikwira Simon mwena uyu twina thukuru ya college twitaga the border control unit haria twatiga na thukuru yo ngwiraga ndinda ngikwira hindi ria twiragwo ni gwikirwo hau barracks turatuga ni ng'ano twina kamori kwanja twatigana na ucio tugatheka tukaiga andu mamenyire kwendia migunda riria ng'ano cia marimo yacokire kireho hau umuthi uyu ni nene na ndakwirira hindi ingi mieri 2 mithiru president yari hau kuhingura thibitari na thibitari nene muno yari TV ni niguo handu hau ngikwira thaa ici ni makite stadium nene muno no koti ndiku ucio ni uthii wa na mbere na nduraga ngwiraga area no ni area ria twitaga riri tugaga ni area ria ngwiraga ndimihuananagia na Utawara Utawara yu karora uguo kwari na GSU na AP na Air Force niyo handu hariko he mukawa munene ndakwirira wi haria witagwo Thatha Hills Thatha Hills area i haria ri no ngithii hau muno kwina thungu muno maroka muno magoka training ko kwa border control na amwe magoka site ine iria irima iria ngwiraga cietagwo Thatha Hills magoka gwika training kou koguo ndakwira atiriri kundu guku ni kundu kurahinguka na ritie iguru muno na ni ndakwirire ngikwira ni uke naki na iria na ndakwira atiriri tariu kundu guku ri turia twambiriirie kwendia andu ni matwiraga atiriri na turenda na nyuki niguo na tukimethera na nyuki tutiametheire kamori thutha wa kumatwara ri maramwira na ngakuria unjwaraga ai we muthuri turorarorere mwena uriku niguo no anyita na koguo niguo turaiga atiriri kundu guku ndamwirire ni umugunda wa Ukinairi niguo na ngwire Simon
kuma Thika kana Nairobi haha tuthiĩte ikahora tutarĩ na haraka mathaa maya hĩndĩ ĩyo tũkĩte tũkarũgama tukoya tũmaĩ mũkerimũtha kidogo no ũkĩte woka wĩra ithaa na nuthu wĩ haha ũkaruta marĩa ũraruta ũguo Simon umĩte kũrĩa thinacara na nduthu thaa 2 wĩ ha ũrute wĩra ũrĩa ũraruta ume thaa 10 na nuthu wĩko wĩ gwaku kwĩ jamu kana gũtarĩ koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra mũno kwĩna activities irathiĩ na mbere mũno no ũngĩrora taũni ĩrĩa ya Gĩthio kana nĩiguĩrĩte ona ũngĩrora manyũmba marĩa marakwo hau nĩ marakwĩra go downs iria irakwo harĩa nĩ irakwĩra activity iria ciĩ gũkũ rĩ nĩ activities nyingĩ mũno na mũndũ angĩhota rĩu okeyoere rĩu thaa ici tũtarendia goro rĩ nĩ gũkorwo agakorwo hĩndĩ ĩrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere kũnene gũkũrĩte na ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon kuko tukũndũrĩte kũrĩa tũkwĩraga we kũu thutha wa mĩaka 2-3 rĩ ũgũkorwo gwĩkĩte atĩa kũrĩte aca gũkũ enda nginya gũka gũikara immediately rĩu hena neighbor koguo kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwa immediate settlements na ngakwĩra gũcokerera bara nĩ njega ũguo toka nayo na kuma rĩu Rami ndakwĩra nĩ kilomita 1 ona nĩ handũ ha gũka magũrũ ta rĩu wĩ wa magũrũ ndũkũgera na kũu gũtuĩkanĩria haha umĩrĩre harĩa Rami nĩ kĩndũ mita 500 wĩ wa magũrũ ndakwĩra thitima ĩkuo ĩ harĩa wĩ mũira ndakwĩra maĩ mekuo ndakwĩra wĩna neighbor gũkũ ndakwĩra taũni-inĩ ĩrĩa mathukuru hau thibitarĩ hau thukuru ĩkuo post ya borithi ĩkuo Simon kĩkĩngĩ nguga atĩ na mũgũnda ũcio ũkomeire bara nĩ weno ya kũingĩra nĩ atĩ ũngĩ atirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no kũmera atĩrĩrĩ karibuni na ndĩmere thikũ ici Simon nĩ ũrona ũrĩa tũraikara mbere tũrakoragwo tũigĩte mĩgũnda mũhohio atĩ ũyũ ũgĩthira twambĩtie rĩu wĩ mũira tũraringa wiki 2 wiki 3 na mweri tũtarĩ tuoka kũndũ kũrĩkũ na ti kwenda ndũgecirie atĩ nĩ kwenda tũrenda nĩ kwaga tũigũra gaka tũrakonire ihenya tũraiga kamori rĩu ũkĩũririo ndũreke twĩke atĩa na already ndũrĩ tũbuke bukeirwo nĩ igana thaa ici 6 wanyita koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wiki ĩno ona ti wiki ĩno mbaĩ kana gatano rĩ hatirĩ kĩndũ ũguo tũkera ũrĩa ũrona haha rĩ toka mori nĩ ũgũtwĩra na nĩ maũndũ favorable mũno rĩ ehĩkahĩke tondũ ndĩrakwĩra tũgĩkinyĩria gatatũ wa kana haha tũtigũkorwo na kĩndũ na ũmũthĩ nĩ Jumatatũ Simon na igua rĩndĩ na arĩ ona list kwĩ arĩa terĩte atĩ nĩ gwĩkĩte atĩa nĩ iraimire ũguo tũkamera ũndũ gũkũ nĩ kwega na tũkĩmera o Simon ũrĩa twambĩrĩirie kuma kĩambĩrĩrio atĩ tũtikamatwara handũ tũtegũrĩire ithuĩ twambe tũkenie atĩ ata ona korwo no mage kuoya atĩ ithuĩ tũkuoya na kamori tuge atĩrĩrĩ tũtirĩme tũige ngũkũ iria citũ kana mbũri citũ na nĩ tũkũigua tũiganĩire tũtiguaga ta tũruzĩte rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ twemerĩire na hatirĩ hĩndĩ Simon kahinda kau tũkoretwo nao tũgetĩkĩra mũndũ kũmũhĩngĩca kana athiĩ handũ for the sake atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda kuona mbeca aca koguo tũmakamera me karibu na maigithie na o torĩa tugaga to nginya ũkona kĩndũ gĩothe maragia na kamori na magatwarana wega mũno no hau Simon njuge onokorwo nĩ njũĩ no ũrĩhe kahinda kangĩ atĩ andũ aya nĩ makoretwo thikũ ici makĩgeria mũno gwĩciria rĩu nĩ mathiĩte makona tayari rĩ ti andũ akĩ iria ciĩtagwo kakara aingĩ macokete kũgũra cash by the way nĩ anini mũno rĩu rĩci he ũrandũmire mbia cia icio 3 na nĩ cash rĩu koguo tũkaiga atĩrĩrĩ me karibu mũno
na Ngai amarathime na ngetĩkia atĩ nĩ tũgũthiĩ tũtwaranĩte wega biũ nĩgetha tũthiĩ tũkũranĩtio ta ũrĩa twaigire mũndũ wothe wĩ bamĩrĩ-inĩ ĩno itũ ya Simon K atĩ gũgĩkinya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ gũtirĩ mũndũ ũtagakwĩnyitĩire kĩndũ gĩake Simon. Very true. Wow, thank you muno director. Na nĩ ũtaragĩria wega muno. Yakũrĩa rĩu ũtaragĩria. Ona mũndũ ndabataraga gũtinda agĩũka gũkũ. Nĩ wĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩyo no ũgũre hau. Na nĩ ũngenagia tondũ ũrĩa waragia noguo kũhana. Nĩguo gũkũ nĩ ũkara noguo. Na nĩ kũndũ kwega muno. Gũkũ rĩu ndĩrona ta twĩkithio ko phase 3. Phase 2 nĩ thĩũ phase 2 ĩrarĩ ha? Ĩrarĩ haha mbere kidogo. That's good. Na nĩ kũndũ kwega muno by the way. Nyona rĩu gũkũ ingĩtua kũringithania na Nanyuki gũkũ tari kila kitu huko ni mambo yote na kile huko unaona ule imwe kuronekana kundu kumaga irio hiyo ona ngikirora uyu ngithe ndwakiona mihembe ria na njungo nduona ni kundu kwega niguo na ni thengio muno na ni njui riu Kamori nake ni agutuhe uhoro wa bei na mirihire uria andu aria magukenda na ici mubuke na ihenya aratambwa woi mubuke na ihenya taru he video ndiracigwetire video out of kumigweta no igwa ithathatũ nĩ view na tũtimĩkĩrĩire ĩno ya mbica ũguo wandirĩ ũmenye ndũgũkora kĩndũ tũu tũngĩ tuĩrekithio ko phase 2 tarĩu mũirĩtu wanjĩrire he nginya rĩ naĩ nĩ ngaikia mũthenya ũcio niĩ Kamori gũcoka kũmũhũrĩra thimũ anjĩraga nĩ hĩndĩ ndauma site na nĩ twathira ũguo rĩ wona video ĩno na nĩguo ngwĩraga mũrata wakwa mĩgũnda ĩno nĩ mĩega na nĩ mĩega ona ngwĩraga atĩrĩ ona korwo ndũkĩamba kũrĩha mbia ciothe okorwo wĩ Kenya rĩ ndwambe ũbuke na kĩrĩa wĩ nakĩo ũcoke uge mũthenya wa site ũgagĩũka woka gũkũ werorera mũgũnda ũyũ ũroete kĩa kĩmwe ũkongerera kĩngĩ kĩmwe tondũ nĩ kũndũ kwega mũno mũgũnda ũyũ ũkomeire bara rĩu ona ũndũ ũrĩa wangenia mũno bara ĩyo nĩwe ĩno ĩ haha ũguo rĩ mũrata wakwa wona video ĩno na ngwĩraga ona angĩkorwo wanagũra gũkũ mũgũnda gwa tayari na ũkorwo hihi nĩ ũrakĩribariba ũguo kaigua ndũikaire wega tũmĩra mũrata waku onake ateithĩke ĩtiguo rĩu Kamori ndũkĩmere ũhoro wa bei rĩu mwĩroreri wakwa nĩguo na niĩ rĩu nĩ ndacoka Simon K ũngĩigua mũgũnda wĩ kilomita 1 kuma tauni nĩ kuga wĩ kilomita 1 gũkinyĩra motungata mau mangĩ mothe tondũ tauni he thibitarĩ tauni gwĩ borithi na thukuru ona ndũgũkorwo ũkinyĩte tauni kwĩna thukuru ciĩ gũkũ o toguo director atarĩria kuma matu haha nĩ ndagĩka 20 ciĩte 25 twahĩtũka kũu kwa border control twahĩtũka hoteli nene na hoteli ĩrĩa nĩ nene Thatha Hill tũgũthiĩ twahĩtũka mathukuru makanitha kwĩna iganda irakwo kinya na haha mbere actually ningĩ tũrĩ o haha rĩ ti haraihu na college ĩrĩa ngwĩraga ya arutani by the way ndamĩona waimĩra Rami ũringe karũĩ kau rĩ ĩyo college koguo tũmere o toguo director araiga nĩ kũndũ kwega wa mbere ningĩ ũndũ ũngĩ Simon K nĩ atĩ thitima nĩyo ĩno okorwo nĩ maĩ ona tarĩa magoka site nĩ ũngĩrwo kũndũ kwĩna maĩ ndũngĩheta kwenjera wone mũberethi ũcio no rĩu gũkũ kĩ mũnyaka warora neighbor ũyũ nĩ matunda make araitĩrĩria maĩ confirmation atĩ maĩ mekuo rĩu gũkũ Simon tũgĩtinĩtie 50 by 100 na ũnjĩranĩria njihũruka either ĩihũre kanene hanenehe kidogo na tũgĩkwĩra mĩgũnda itũ nĩ kĩeya hamwe na taitũ na we ũkĩrĩ mũiga taitũ nĩ tũrutaga very true mũndũ ũrĩa ũkũgũra gũkũ agũre cash tũkũmũhe na thogora wa 140 rĩa peke yake. Wow, that's good. 140 mũgũnda ũhutĩtie bara nake ũrĩa ũkũgũra na installment tondũ onacio onao nĩ andũ aitũ Simon K ambe ethe 50,000 abuke kĩea gĩake no nake ekũrĩha toto ya 160 peke yake wamuongerera gĩbaũ tu na mathogora mau nĩ title inclusive gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgacoka kũmwĩtia nĩguo ndĩkĩmere o toguo wamera tondũ it is the truth already cia ithathatũ nĩ ngũre na mũgũnda ũti mũnene koguo ũrĩa tugaga wona video ĩno wehũrĩra thimũ tũbangane na ũngĩkorwo ũtahingĩtie mbia ciothe mũndũ nĩ ekũbuku na kĩrĩa nakĩo ici ingĩ uge gwĩkinya rĩ na nĩ ngũkorwo nda top up
ndukahitũkwo nĩ project ĩno niguo na ndĩmere Saturday ya mweri 1 already no igua nĩ nyendetie cia 6 kwĩna site na he andũ metereire video koguo mweri 1 tugakorwo gũkũ Matuki Thioko phase 3 na mũndũ ndageterere atĩ rĩu tũgoka atĩ tũmonie magũre nĩ ũgũre thaa ici tuoka Saturday no gũ confirm kĩa gĩaku beacons ciaku gĩcione ciothe na ũrĩa ũkwenda kũiriga immediate rĩa gĩbange na ũrĩa ũngĩenda kwambia kamwako agĩbange niguo yes thank you mũno na rĩu ngwĩciria kũmahe namba no merire kũrĩa obici-rĩ niguo andũ arĩa makĩendaga gũka obici magagĩũka magacera rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩugaga thogora no kamuonia taito ĩni rĩu gũkũ gwitũ gwa tayari Simon Kei actually nĩ twencourageaga andũ mũno tiga nĩ tacio mekũraihu ũrĩa ithuĩ tũngĩũrio tũngĩenda nĩ andũ magatũceragĩra na mũthenya ũrĩa tũiga nĩ tũrathiĩ site onokorwo ndũkuoneka geria juu chini ũtũme mũndũ wĩhokete agoka agakuonera indo ciaku koguo ũngĩenda gũtũcerera obici itũ tũkoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka utanaingira Thĩka town kabisa he handũ hetagwo Gatitũ na he stage hetagwo Cravers tondũ hau he hoteli wa Cravers Inn Hotel mũndũ wa gũka na matatũ igaga aigĩrwo stage ya Cravers wacuka harĩa ũgũcuka no bara ũgũkĩra ũthiĩ Shell petrol station wĩ hau twĩ building hiyo next na Shell petrol station etagwo Emco Plaza twĩ gorofa ya gatatũ namba 303 actually ona ndĩmeraga wĩ hau Shell ona ũngĩhũra thimũ twĩ office nĩ tũgũkuona nawe ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ namba itũ Simon no ĩrĩa hũthũ nĩyo 0715999909 ndikĩmere me karibu mũno matũcerere na mĩthenya ya site metĩkĩre kuoneka magoka tũgathiĩ hamwe yes wow thank you mũno Mr. Kamori na ngwĩraga nĩ hegaka nĩ ũkenagia nĩ ũhoreri waku tondũ we ũkiraga o ta kagondu rĩrĩa karamunywo guoya ona wokĩrĩrwo na waikĩrio mahiga na wamenwo nĩ andũ nĩ ũkenagia mũno nĩ ũhoreri ũrĩa waragia naguo na ti wa gwĩtua tene ndaugaga nĩ gwĩtua gũciarwo ndecirĩtie gũgũcogotha we anyway indirector ngũrĩka mĩgũnda ya ngiri nĩ ite yathirire rĩu ona nĩ rĩrĩ mweri ĩngĩigana ona-rĩ ũkwambia kũnjũria kaigana rĩa bote gũtarĩ tondũ we twakĩendi hakĩrĩ hĩndĩ twendirie mĩgũnda ya ngiri na ite tũkĩendia igana rĩa 10 rĩu-rĩ naguo ona ta rĩu Simon ngũria-rĩ ona arĩa twakĩendeirie na ite na heni-rĩ makĩkĩigua tũrendio na ite na heni Simon matikũrigwo atĩrĩrĩ reke ngwĩre ona no rĩu ũraigua igana rĩ kĩndũ rũgama nĩ kũrambatĩra gũkũ rũgama gũkũ akaba kuoya tũingĩ ũrĩa mũndũ angĩhota ta rĩu thaa ici Simon ndakwĩra ũyũ kuona ũyũ tũrahũrire mĩario tondũ ndũ nĩ maregete nayo ona kaigua bei ĩrĩa ũrenderio ona ta rĩu ĩkĩrĩ mĩingĩ mũno tuonete tũkona rĩu-rĩ andũ aingĩ arĩa tuendagĩria-rĩ matiĩhota na ndĩrakwĩra Simon ũyũ mwaka ũngĩ tũtikwaria ũhoro wa na rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ noguo wega onake Ngai athiĩ akĩrathimaga andũ aitũ maime igana-inĩ mathiĩ onao mana matatũ mana matano rĩu ona twenda gũgĩthama gũkũ tũthiĩ ningĩ Juja Rũirũ-rĩ no sawa tondũ rĩu ũrĩa kũrathiĩ Simon mĩnyamũ ĩno ĩrathiĩ ĩgĩte goro na andũ nĩ marona andũ nĩ mokire kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ koguo nao marathiĩ makĩambataga na gũgakũra mũno ta rĩu ona project iria ciothe tũhũrĩte-rĩ kwĩ project ona ĩmwe gũtarĩ mũndũ at least wakĩte gũtirĩ at least almost all the projects ona okorwo ti njake kwĩ mahiga mũndũ ũitĩte mahiga ona ũguo kwĩraga kũndũ nĩ kũrako na mũndũ ũcio nĩ arona no aikare kũndũ kũrĩkũ ũguo ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra no rĩu ona rĩu tũrendia 140 kahinda kangĩ tũtikwendia ũguo ningĩ ũreciria ta rĩu wenderia andũ mũgũnda ĩka ta 5 haha-rĩ mũgũnda ũcio ũreciria gũikara ũguo na ithuĩ ti kũũkũria makũũkũria ĩni rĩu producer wakwa ũkeraga ciana atĩa mwana witũ
ngwĩra kaiga marĩ ndacikai marĩ ndacikai mũndũ ũkomeire bara mũrata wakwa nĩ ũkwenda wĩigĩrwo kamwe hau kahutĩtie kĩrĩa niĩ nĩ nguoya kamwe hau anyway director Jose nĩ njũĩ nĩ mũthuri wĩ kĩo na nake ndagĩte tũigana ona gũkũ no nĩ nyendaga rĩu kũmwĩra ũguo nĩguo kaigua challenge rĩu rĩ ndĩrenda rĩu ũkĩre andũ aitũ ciugo cia mũico na ti cia mũico kuga twamatiga tondũ no haha nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na no hoe tu Ngai aheane mũgũnda ũngĩ tũtigagĩthiĩ nyingĩ tũikare mĩeri ĩyo mĩingĩ tondũ actually rĩu andũ arĩa mambaga gũtobsabu rĩu nĩ hĩndĩ maragũra piũ na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna andũ aingĩ marahũra thimũ tondũ rĩngĩ ta mwaka ũmwe mũgware Kenya twambe tũmerorere ũguo rĩu rĩ na niĩ njugaga kũndũ gũkũ ta makaniĩ ma na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho kuma rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra na inyuĩ ndirĩ ndahũrĩrwo nĩ customer aga complain no anga mũndũ wĩna rwake nona no atĩ andũ aya angĩ akuga kũndũ kũu taito yakwa yekire mũgũnda ũrĩa ndĩronire na ũndũ ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ ona mũndũ angĩthiĩ site rĩngĩ akore kũndũ kũu gũtina mũkenia director nĩ amĩkaga sure nĩ a satisfy mũndũ ũcio akamũria no wende handũ hangĩ ta harĩa kana ta hana ũguo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na mũthi na mbere kũruta wĩra ũguo ngwĩciria tũngĩruta wĩra ũguo tondũ ndinguona ta tũratigana rĩ tũkiuga nĩ tũnine mĩaka 5 rĩ Saimo kambuni ya tayari nĩ ĩrĩragwo kambuni ĩyo nĩ njihoke mũno ĩtiguo na director rĩu andũ aya aku rĩ mere ũrĩa kũmera tondũ niĩ ndona ta ndarĩkia ithuĩ no tũmerire marathimo wĩra no marathimirwo marathimo nĩguo ngwendaga kwĩraga atĩrĩ Saimo andũ aya tũkĩambania nao rĩ aingĩ ona makayaga atĩ 50 ĩyo nĩ nene marenda 10 no na amwe meraga kamoria atĩrĩrĩ niĩ no njigĩire 5 niĩ ndona nĩguo ngaigĩrĩra irĩkũ kamoria kamera ona icio tiga kũigĩrĩra tũgathiĩ wone wakenio ũrĩhe rĩngĩ ona mũndũ agoka nacio akora nĩ thiru gũtirĩ ciora nĩhetĩkagia rĩu rĩ andũ nĩ mathiĩte makĩgĩaga na gũtwĩtĩkia mũno actually by the way almost 90% ya mũgũnda ũragĩrwo cash ngarigwa aya no tware meraga installment wambe ũgĩrĩhe 50 nĩguo ndĩrarĩha cash ta rĩu ingĩkwĩra wona mĩgũnda ĩrĩa twarĩ nayo ya mbere nĩyo ĩ mathire ino thu yekire ate thutha imuona nĩ mĩthiru piũ nĩguo tukamera atĩrĩrĩ ta rĩu ũmwe ũrĩa twekire atĩ harĩa warĩ phase 10 atu phase 10 ũcio tũkĩruta taito gũtiarĩ mũndũ ona warĩ thire ona ũmwe ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twarĩ thutha ona ũmwe gũtiarĩ warĩ nĩguo ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgĩte na andũ maratwĩhoka na ithuĩ tũtingĩenda ona ndagĩka ona ĩno nĩ ma ndakwĩra gũcoka na thutha wa ũrĩa twekire atĩa twĩra kĩrĩko gitũ na ndakwĩrire ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩko na tũtikaga kũiga kĩrĩko kĩrĩkũ kĩu koguo tũkamera me karibu mũno nĩguo mateng'ere mũndũ tondũ gũcokete ningĩ gwĩka ũguo kamoria arakorwo na list na nakwĩ mũgũnda mũgũnda rĩu ndugĩtarĩ ya kamoria yakwa ũgakorwo nĩ wathira ũgĩkĩra video rĩ itigarĩte 2-3 nginya mũndũ akariga akona atarĩ kĩ no rĩu mũnyaka amwe nĩ moya-inĩ nĩ arĩrwo nĩguo na niĩ ndakĩoire ndakĩmbukĩte gabere nĩguo tukamera mathiĩ na mbere arĩa marĩ mbere arĩa matarĩkĩtie no wega tukama encourage mũndũ arĩkĩrĩria nĩgetha tũrĩkie taito icio tarĩu nona ũrĩa ndameraga ona finance bill hatirĩ kĩndũ ĩragũithirie tiga indo cia kũrĩma no input cia mũgũnda no ona okorwo nĩ capital gain tax iragũthirwo maita mau matatũ stamp duty ũrĩa tũrekaga atĩ ũguo mũkaria na value agakũrorarorera thaa ici he mũndũ wa KRA hau ndakwĩra nyamũ nĩ ũrĩa ihana rĩu tũkamera
tigai gũikara o ũguo ikia kabataito yaku ĩrĩkagia we ũrĩrĩ ũkonekaga ũgeka atĩa tondũ ndingĩenda Simon na ndagĩka ĩmwe tũkorwo twĩrĩire mũndũ mũgũnda 140 tũcoke tũmwĩre rĩu tũtingĩhota kwaria ma na nĩ ũma nĩguo koguo tũkamera mehĩkahĩke na tũkamacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wacio tũkoretwo twarithanĩtie wega gũtarĩ inegene ndakwĩrwo no ũcio kugaga ena rwake atĩ no nga wĩna rwake tũtirĩ nginya wĩna rwake gũtirĩ ũguo tũgacokia ngatho mũno ngaiga Ngai amarathime amongerere na tũthiĩ na mbere na rĩu ona tio rĩu tũrera atĩ rĩu Ngai amarathime mone mbia cia kũgũra rĩu twaiga Ngai nginya ithuĩ tũrathime tuone akũmenderia nĩguo koguo tũkamera Ngai amarathime mũno na o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twagĩũka site Ngai amaige na amamenyerere nĩguo thengiũ mũno arata aitũ Ngai amũrathime na toguo ndagĩkwĩra wona video ĩno make a call on 0715999909 nĩguo mũkĩaranĩrie na Kamori agũtũmĩre map onakorwo wĩ nja wa bũrũri kana kũrĩ ũrĩ ngwĩraga ndũgakorwo wĩna thĩna oro wothe na broti ciagi wakĩrwo nĩ ciathira watũmĩrwo map wona nĩ ciathira rĩ heana rĩtwa rĩaku ũhe Kamori namba yaku na rĩtwa rĩaku mũgũnda ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo twĩ naguo ũrĩa tũkũlaunch ũgũkorwo wĩ first priority nĩ ũgatũmĩrwo map wĩrwo twĩna mũgũnda cagũra ũguo na tũgĩũka mũgũnda-inĩ we ũgakorwo broti yaku wĩigĩirwo na ĩyo nĩyo thirikana nĩ atĩa Ngai wa muoya mũrathime Simon tuongerere oneka atĩ agakorwo nĩ ahĩtũkĩtwo ndekwamba kũrĩha kĩndũ tũtekĩte atĩa tũtagĩte no rĩtwa araiga namba ndagĩciria wa mwĩrekĩre ndũkwamba kũrĩha nĩma director Ngai wa mwanya we onire nginya nĩ ũcokagia mbia no nginya Simon tũtikwenda gũkorwo rĩrĩ twenda mũndũ aiganĩra nĩguo tondũ nĩ kũigithia tũraigithia rĩ mũndũ aikare aiganĩire Simon nĩguo hau nĩ hega mũno na heane ngerekano hĩndĩ ndiũkatũmaga gũkũ mĩgũnda ĩgĩkorwo yathira rĩu he mũndũ ũrenda gũtũma mbia tha icio ndiũka no ũririkane ũkiuga nĩ erwo ambia tiga gũtũma nginya twambe tuone mũndũ ũngĩ na korwo nĩ mũndũ ũngĩ watama ngĩwĩre mwĩre atũme baithe gũkĩrĩ kũndũ andũ mathiaga ũgakora broti ĩmwe yendeirio andũ erĩ no rĩu ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na gũkorwo mwĩ genuine niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu tondũ ndĩmwĩraga mbara ĩngĩumbũka ũguo Kamori gũtirĩ handũ mũndũ angĩmuona ngĩamba ũtandĩkwo ũguo nĩ mũngenagia mũno na Ngai amũrathime na mũkorwo mwĩna ngoro ĩyo na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau arata aitũ na nĩ tũmwendete mũno. God bless you so much.